matigari marori ya muthangirira kuruhanira mutino wa barabara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Namanga ĩrorete kaunti-inĩ ya Kajiado. Kuringana na ũmwe wa arĩa mareganĩire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ atarĩirie atĩ rori ĩno ya mũthangĩra ĩteire mwerekera thutha wa kũgũtha bam kũgaragara na kũgwa rũĩ-inĩ mbere ya maabitha ya borithi ya reri mamĩthaitĩire. Ilikuwa kwa mteremko, ilikuwa speed na ika lose control, ni kama fail brake. Sasa ilikuja iligonga hiyo bump mpaka iligonga hiyo chuma ikabingirika huku ikaanguka. Mutino ũyũ ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 19 na gũtiga andũ magurarĩte. Sasa iliua mtu mmoja lakini wengine walisurvive. Kamwana gaka hamwe na aruna akerĩ na arĩa nĩ arutwo marerĩkana gũkorwo marahoete lift rori-inĩ ĩno ya mũthanga rĩrĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkire. Atwarithia a ngari nĩ morĩte gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ kuona mwaka ũyũ mĩtino nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Tunawaambia madereva pia wakuwe waangalifu kwa sababu hizi malori yenye zinabeba mzigo saa zingine huwa madereva wanachoka, alafu wanapea mataniboy waendeshe. Sasa unajua saa zingine wengine hawako qualify, ndio maana sometime wana cause accident. Mwĩrĩ wa kamwana gaka wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kajiado rĩrĩ nao arĩa maragurarire marahonia nguraro cia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Rũtere Kono wa Njirũ, Wamwena.